culture itu tucenjie na tucenjie in the fact that ongirora tuge culture ingi muno ta thungu, even to some extent the Asian, kuonana kĩmwĩrĩ gũtikuingĩra hau. Nĩ makoragwo mena this mũtumia ndahiana mũndũrũme. Mũtumia is more of brain. Harĩ kuonana kĩmwĩrĩ harĩ mũtumia nĩ hakiri. Angĩkorwo nĩ akenete hakiri, kĩũndũ kĩu nĩ ekũiganĩra narua. Angĩkorwo ti mũkenu, he has to engage. Na muthuri we are just built to be mechanical. Oguo nĩ nduthi, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Oguo waiga. Nĩkĩo ĩrahũthĩrwo ũguo. Very good, very good. So what we need to do nĩ atĩ mũndũrũme anjia kũgĩa thĩna ũcio, ndakone thĩna ũcio. Nĩanjie kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ena meciria, tondũ mũndũrũme na thirĩ uramugia kana kindu kiramugia meciria macini yo yamba kwihoria mundume ndaranaga ciongo igiri you only run one hand at a time nayo watongare awagatwo